Wagithĩnjĩra nĩ tũgũkũhe mweke wa gũka na gũgĩtwĩra maũndũ marĩa wĩkaga. Ũmũthĩ nĩ twendaga mũno gũtuga ngata citũ. Mheshimiwa Wanjikũ wa Mũhĩa hena kĩrĩa kĩroka haha, na kĩrĩa kĩroka haha rĩ kiumĩte kwĩ mũndũ ũretwo Kĩũnyũ wa Magumu. Kamau Toria mheshimiwa atwĩre kana nĩwe wabutithirie cibũ wa Mĩharatĩ Wangari wa Methu. Tabecokie kĩu Abaire Kĩũnyũ atige kũiya maburi, nĩ ũraiyĩte maburi Kĩũnyũ. Abecokia kĩu kĩarĩ nĩngũmũhe mweke ũcio. Nĩngũcokia Kamau no nĩgetha tũtikaume topic ĩno rĩ, ndĩrona Njũgũna wa boda Mĩharatĩ akĩnjĩra atĩrĩ Kamau ndinakwĩra wheelchair. Nĩtũkoretwo tũkĩheana wheelchair kwa andũ a mawathe. Kĩũria gĩkĩ nĩngũcokia Kamau na njuge niĩ harĩa nginyĩte rĩu ndĩreragia ta Trump. Ũkauga ũhoro wa ma na gũtirĩ gũkorwo na atĩ ũkĩmacanjia aremi. Cibũ wa Kĩbĩbĩri nĩ mũtumia mũremi mũno Wangari wa Methu. Mũremi na ngũgwĩkĩrĩra haha wĩiguĩre. Cibũ wa Kĩbĩbĩri handũ arute wĩra wa cibũ Kamau athiaga mĩcemanio agwĩka siasa akandũ harute wĩra ũrĩa agĩrĩire. Ũgakora arauga mũthure ng'ania nĩ mwateire kura cianyu na nĩngũgwĩkĩrĩra nĩgetha ũigue nĩ mwateire kura cianyu. Abetiga gwĩkĩra tondũ ndĩenda ona mũrũrĩri abatie kũigua. Nĩ mwekĩra kura cianyu nĩ mweka atĩa na maũndũ ta mau. Na cibũ wĩra wake nĩoĩ nĩ wĩra ũrĩkũ. Na Kamau ũngĩrora mbica ciothe nĩcio kuona rĩ gũtirĩ handũ ũtarakora angĩruta na cibũ. Koguo wa mbere ũkamba ũkeyũria hwaĩ ũcio ũmwe. Na ndarĩ na kĩhoto gĩa gũkorwo we nĩ ũrera andũ nĩ mwateire kura cianyu nĩwe mũgũthura kana atĩ ngũthigitha Wanjikũ kana kĩ. Na mĩtugo ĩrĩa atwarithĩtie Kamau rĩ gũtirĩ wĩra ta ũcio tũngĩtĩkĩra niĩ ndĩ mũtongoria. Wewe mũtongoria mũrũgame kahora Kamau nĩgetha mwĩthikĩrĩria anyite to kĩũria gĩkĩ nĩ kĩega na macibũ mangĩ no mende to nĩ makĩndeithagĩrĩria. Kamau cibũ ũyũ mũrathiaga mũcemanio akamanipulate okorwo nĩ mathiko akauga nĩwe mũcokia wa ngatho na ti mathiko mao. Mwarĩki kwaria inyuothe na mũtingĩgĩcoka kĩharo rĩ akoya akauga heshimiwa Wanjikũ wa Mũhĩa tũrenda mwĩciragie mũkahũthĩra hakiri ta heshimiwa arĩa angĩ mũgagĩkinya na ũguo na heshimiwa arĩa angĩ kũgũrũ to wageni. Mwarĩki ũkamũria mũnene nĩ kĩ mbara agakwĩra mbara ona ndĩũkĩte nĩ gũka agagĩka maũndũ mau mothe gũkĩrĩ hau itegũgĩthiĩ rũgano rũraihu rĩ nĩ ndamwarĩirie mũno na ndamwarĩria mũno rĩ Kamau nani cibũ endaga kũbutithia wĩra tondũ rĩrĩa arathiĩ akera andũ mũgathura ũyũ mũtigathure ũyũ nĩ kũbutithia we. Rĩrĩa akĩrire gĩkĩro nginya andũ magĩcomplain na gũgakorwo na macira maingĩ ofici yakwa atumia nĩ matunyĩtwo mũgũnda makarehe marũa na ndĩnamo nĩngũkuonia. Atumia anake nĩ maharazirwo na maũndũ mangĩ maingĩ rĩ nĩ ndandĩkĩire commissioner marũa rĩrĩa ndamwarĩria na haha tũtikarehe ũhoro wa atumia. Mũremi ti mũtumia ka mũthu, mũici ti mũtumia ka mũthu, mũragani ti mũtumia ka mũthu, tuge ũhoro wa character ĩrĩa ngwĩria integrity. Ngĩandĩkĩra commissioner ngiuga eko investigation ya social media tondũ irumi iria ciagĩaga Kamau ndabrandĩtwo ũguo ngerwo nĩ ndaire mbia cia cancer center. Cancer center nĩ yakwa na mbia nĩ ciakwa kandĩraiya mbia ciakwa. Rĩu gũgĩkĩgĩa na irumi mũno na gũkĩaga gũikarĩka ngĩandĩkĩra commissioner marũa ngĩmwĩra cibũ ũyũ investigate tondũ harĩa tũrorete gĩthurano hate speech ĩno nĩ ingĩhire mũno. Ngiuga investigate ku investigate na gĩkũyũ nĩ kuga atĩa athuthurio ngĩkinyia ũhoro ha ngĩnengera commissioner marũa. Rĩu cibũ ũyũ nĩ ũndũ wa mĩtugo yake rĩ na gĩkuũ kĩa nũgũ kĩa no kamĩtĩ yothe nĩ tenderaga rĩ ndieheranie na nĩ ndatigana na ũhoro ũcio. Wiki ĩgĩthira gũkĩgĩa na mũgomo hau Manunga kana gakĩũragwo cibũ agĩtongoria andũ kũhinga bara demonstration maũndũ atagĩrĩire kĩwatho wao tondũ andũ nĩ mamwendete kĩwatho wao ndũngĩkĩhinga bara tondũ wendetwo ũguo nĩ kuna watho na ngari igĩthũkio na maũndũ mangĩ moru. Rĩu andũ acio marutithanagia nao wĩra rĩ na nene ake rĩ no makĩandĩkire marũa. Koguo commissioner agĩkiuga tondũ ona Wanjikũ nĩ arandĩkĩte marũa rĩ cibũ rĩ nĩ acokie kĩũria. Oho rĩ andũ magĩkĩona nĩ mona kanya ga gũkĩmuga tondũ nĩ manjĩraga na ndiakinyagia. Atumia nao magĩthiĩ na marũa o commissioner marũa nĩ twatunyirwo mĩgũnda na kĩnakĩ. Cibũ erwo acokie ciũria rĩ athira igoti-inĩ tondũ erwo acokie wĩragwo show cause ũcokie ciũria icio ũrorio no nĩ waigua niĩ ndaugire athuthurio. Cibũ athi igoti-inĩ Kamau rĩ magĩtwarana ũrĩa magĩtwaranire rĩ makĩgeria nginya niĩ ngĩgĩtuĩka nĩ ndamũbutithia na njugĩte investigate. Makĩgeria ũrĩa mangĩkinya ona niĩ ngĩgĩkĩrwo ho igoti-inĩ magĩtwarana igoti-inĩ rĩ thirikari rĩ kana andũ arĩa makĩrũgamĩrĩire cibũ rĩ niĩ wa mbere ndibutaga cibũ na ndingĩandĩka ndirĩ na mandate na ndirĩ na hinya. No ũcocere no njojere onake no acocere ona nibutwo nĩ wananchi toguo acoceraga no niĩ handũ ha kũmũcocera rĩ ndauga athuthu
athuthurio no riu ni mundu munini muno witura inini na we ukire mundu munene no buona nikyo giatuma ndimwaririe na aregari ndakiandika marua ndikire mutongoria ni mwenyewe ngamuhurira aca ndamuhuragira mwenyewe ngamwira munene ndwe tutingikiruta wira uguo riu koguo ni ndafuatite taratibu na tondu mutongoria ni nginya nyona nie njira Kamau mundu ndakahuthire kirauni uru ati tondu ni cibu kana tondu ni mutumia akanyararithagia atongoria riu koguo ria meranire ri no ria matwaranire ni Wanjiku ndio mwisho ndaiguire atiriri andu me igoti-ini na gwagituika no Wanji na tondu ni gwa siasa ri ndui ndungikiuga kana ni undu ucio ni ukuhurite muno acha ni kura nyongereire kifeferio na ndirari kwa sande ya Kamau na andu maraugaga uyu cibu acokio andu niguo maugite maraugire magathie ogwa commission aya thegi ureke tutige gutenderia makiria no akigwa ndimufutithitie cibo cio we waugire athuthurio ni ndaugire athuthurio agithii na mbere na gwika mehia koguo kiri afuteirwo ri ni ona ndire ndacokerio na no njetereire marwa turiki horo cio tondu cibo ndakiri haha nigetha no kugate kionyo no wa magumu na cibo no wake feferi reke twambe twiyurie hau kiunyuri no wa magumu mundu witagwo Thiarire no wa Ndaragwa mundu witagwo David Kambore no wa Njororoko kai utangiuri kiuria very simple kai andu ake feferi mararega u complain mheshimiwa no wa futithio cibo no wake feferi ni SMS ira ndakorerera hari ona ingi hici cige korwo ni jwe ni akomera macito me ona ake feferi no generally andu ama complain ani kiunyu na Thiari na cibo ti wao ni mareke andu ake feferi macito ni ndire na bara na cibu ndikire na bara yake na nie ndi mutongoria wa guthurwo no acoke wira na arutira uria kwa arute wira uria wagiriire o ta cibu uri ungi niguo kungiagirira muno thina waku ni ndiria ekugweta riria ekurehe maundu ma siasa na kuhurithania no tonie aranyararithie nginya mheshimiwa waku MCA waku ungionire ngatheti to ni andikitwo ri MC andikite ndiracemania na cibu yake distribute t-shirt cia aspirant cibu agakuwa t-shirt cia aspirant agathia kiheaga andu cia aspirant aya thegi ureke tukinye ndeto icio hau Zakari Maina arajira gugeithia mheshimiwa Wanjiku wa Muhia na ngoria uhoro uyu wa kuheana hema hindi teno ri campaign riu ri bia niho ciokira koguo tungikiiga bia nginya campaign igathira ri ni twakiruta wira ni wega kumenya twandikitwo nginya mweri 7 wenana 2017 thank you wita mutongoria na ndukauga ati uyu ni wa governor no nake no ndiramurutira wita mutongoria niguo ndirwo ngoria na mundu uretwo Paul acha aretwo Kimani Kim wa Kimtech arajira ngoria mheshimiwa wita mutongoria ureka ate kuona ati andu a Nyandarua South kuri mena yake na ngofu kuharaka githafa inyakio ni mona mai makunywa na ndukaugia ati ucio ni marajirite na ni turorete uhoro ucio muno na ofisi itu ikageri kumaringiriria atiriri tondu hama no njega no ni hianitwo itura riri geria ikuihuri proposals ya matangi nigetha twambe twike tungiuga ni micere ya mbere uhoro wa mbere ri na to ni kuraga kinangofu ni uiri tungiamba kumahe matangi nigetha maniriria mai ri rugano ru rungi tondu ni long term ri rugicoka kurorwo mambe mone mai ma kunywa kiria kiu kingene riri uramenya ati ni gikundi kire kukuhe kire urakihe enyewe ni nyingi muno ona no Ngai atuteithie matigatumene aria matekuona kiria kirekwo ri twambite tukauga ward per ward tukamba tugathi ward tugacoka tukauga location per location koguo ngikoro location yanyu ni mukuhetwo gikundi giki na gikundi giki ri kina requirement ya gukorwo kina certificate ko no mukorwo na gikundi na mutire riu ria tukumwira ri certificate muthikara Huduma Center iri hagio 500 mu register riu mutare certificate mutingiheo bia cia thirikari wa keri ni kuri na kwirwa andu 100 ni gukora gikundi ni kia andu 50 kitingiheo wa gatatu ni marendwo fegi koguo hari ona kamuchujo fulani no mainire turarora location nigetha tutigakihane indo ciothe itura rimwe thegi ureke mundu gwitwo atia mundu gwitwo Njoroge atuma SMS kuma Njoro na Njoroge wa Githiji Kamau Wanjiku amefanya kazi kabisa na anajieleza vizuri sana ni wera ashokiria gatho no andu mawira ajira thie jarie women rep wa county ya Naikuru mheshimiwa Murebo okay karere hau eri andu Naikuru na kene atemeke ni gumu no muthi aya Bernard Matu uyo nake arauga direct ni njega tucarie wakwa ole kipia thank you Davis ajira ngugeithia ucio reno horo MCA Joe Modia na Joe Modia ndore watu ka MCA
no nä njå koragwo kå rä a rå irå koguo hä rä ä rä a å kå nyandäkä haha MCA nä å kå horithania na MC å rä a å thurä two mwena å cio koguo Joe Mundia njä tä kä ria ngå tage Joe Mundia na gä korwo nä gå gä te MC no gå tirä himutarajiwa å rauga nä kä gä tå maga atongoria aingä na må no atumia arä a athure nä mehå raga gä thå ri na gwä kinyä ra Mama County Wanjikũ tuega gũbutithia cibũ tondũ we ũthurĩtwo nĩ acokerio kĩũria ndibutithĩtie cibũ ndandĩka marũa ma complain cibũ erwo atige nĩ ta warning araheo ndibutithĩtie cibũ abutwo nĩ mathĩna make na nĩ njiguĩte nĩ acoketio na ndibutithĩtie cibũ thengio ũrĩ o Jubilee ndĩ Jubilee biũ Kamau nĩkĩ tondũ Jubilee na ciĩranĩro ciakwa tũtwaranaga hamwe niĩ ona ndimenyaga nũ wakobirie ũrĩa ũngĩ rĩrĩa twarĩtie nĩ ndathiaga kwĩra andũ ndathi kũrora ya Uhuru ngakora noguo tugaga andũ makĩrwo mawĩra mahote kwĩyandĩka tugaga andũ makorwo na infrastructure njega ũhoro wa Jubilee ũngĩrora Jubilee maũndũ marĩa ĩkĩte ona korwo ndĩrĩkĩrĩirie na nĩ njũĩ nĩ kũrĩkĩrĩria mĩeri ĩigana ona ĩgĩthira rĩ Kamau kĩndũ kĩmwe kĩrĩa kĩrangenia mũno nĩ railway gauge na ndauga ũhoro wa railway gauge ũkũnjũri ndĩkĩna ngobu ndĩrenda railway ya gũthikũ Kamau nĩ rũgano rwa waru na seneta witũ Mũriũki wa Karũa narehe watho ugatinda ũkĩgwa no kaga kũruta wĩra kaunti itũ ya kũrĩa Nyandarũa akamucemana thondeka watho na makahĩtũkia watho karuta Nyandarũa andũ a Narok na Naikuru makarega koguo waru citũ ikaga kũgũrwo ũgatuĩka ũndũ mũritũ mũno ũhoro wa waru ũhoro wa ndusra Kamau kĩoneki gĩakwa nĩ atĩ rĩu ĩyo yakinya Naivasha ithuĩ ona tũtigũkorwo tũkĩrora kũrĩa ĩrathiĩ andũ marĩgeraga o hau Karate magathiĩ hau stage magekĩra waru gũthi Mombatha nĩ mathaa maigana na rĩru ĩno na nĩ tũrakĩrwo by June nĩ kũrĩka Kongowea market andũ merĩ ya waru cia Kinangofu ucio nĩ ũndũ ũmwe ndĩrona ũkũhe anake mawĩra na ũkorwo ũgĩka maũndũ maingĩ ũngĩrora ũhoro wa matano health atumia ũmũthĩ tairani nĩ nyingĩ biũ tairani ciana ikuo na matirakĩrĩha maternity for the first time ciana nĩ ciĩka kĩgeranio Kamau citekũrĩha na nĩ wĩ mwana ona mũciari maratindaga magĩtwĩra tũrĩhe kĩgeranio na ndũngĩaga kũrĩha tukagĩa na cost ĩngĩ ĩtarĩ mbeca-inĩ cia thirikari ũngĩtara maũndũ marĩa Jubilee ĩkĩte as much as ĩratuĩka tetekĩte wĩra kana ĩkarehwo maũndũ maingĩ maungumania nĩgetha marĩa mega ĩkĩte morĩre no tuge nĩ ĩkĩte 9 out of 10 tũngĩrora maũndũ marĩa ĩkĩte aya nĩ ũkuona ta mũgwĩtĩria rũhuho rũrũ rwa ndeto cia ungumania mũrĩ ta Jubilee 2017 mweciinĩ tondũ indo cia mũingĩ cio nĩ ndĩe na irĩ twohehete kũrĩa kũnini Kamau reke tuge gũtirĩ yuranandĩkia na no njuge mbeca cia mũingĩ nĩ ndĩe na nĩ ũyũ ona niĩ twanaria nawe rĩrĩa warĩ Inoro TV radio gũgĩtuĩka nĩ twauga NYS nĩ iyĩte na nĩ nĩ ma mũico tũronire Kabura agĩkua mbia ta waru ũndũ ũcio ndũgatũma mũinũke rĩu niĩ ũrĩa ndĩrenda kuga Jubilee nĩ nginya tũkũruta magũrũ ikũnia na kuruta magũrũ ikũnia nĩ kũrĩmbo mũndũ individually akorwo nĩ Kamau nĩ Njũgũna nĩ amba mũtharabainĩ Njũgũna noguo ndũrĩte njugĩte ũngĩririkana hĩndĩ ya NYS nĩgetha mũnene atige gũkuithio mũrigo na niĩ ndĩrona hihi twĩ mbunge twĩna itemi inene na tondũ ithuĩ twĩna majority ya gũkorwo tũgĩta DPP gũkinya handũ rĩu atige gwĩtwo nĩ andũ a park committee ĩno ĩthuthuragia etwo rĩu nĩ ta mbunge house erwo we tondũ nĩwe ũraneo harake ukanengerwo ũrĩa ũngĩ na ndũramathita rĩ karĩ ũrenda kũgũithia mũnene wetereire kĩ tondũ Kamau ũndũ ũmwe njũĩ president nĩ ageretie kũrũa na ungumania ũngĩtara thirikari yake no ĩrahotire gũkorwo ĩkĩrũgamia andũ makĩria igana rĩmwe no andũ aya marũgamirio na karatathi na nĩ ũronire onake akĩũria mathire kũ koguo hena handũ hena gap harathiĩ ũguo hakinya haha hagaikũrũka maũndũ makorĩra ha rĩu hihi ithuĩ tũrĩ ambunge a Jubilee gũteithia thirikari itũ kwĩrica na gũthambia rĩtwa rĩrĩ nĩ kuonania ng'ania wa ng'ania nĩ arĩte mbia nĩ cia ministry ĩno nĩ cia thuthurio rũgano rũrũ rwa gũthuthuria mĩaka kuma ndĩkana ndarutire kũigua ũhoro wa Glory ndĩkana ndarutire kũigua ũhoro wa Golden Bag tũtirĩ tuona mũndũ nĩ anyitirwo amwe nĩ makuire rũgano rũkorĩra rĩera-inĩ koguo ũrĩa tũgwĩtiria rĩ andũ a mahetwo wĩra EACC either ithario gũtuĩke gũtikĩrĩ EACC tondũ rĩu ĩkĩrĩ na wĩra ũrĩkũ na no ĩrarĩho hwaĩ handũ ndĩrarĩ na andũ matiganĩte o ũguo ũrĩa arata macemanagia na maranjĩria atĩrĩrĩ nĩ anogu nĩ makuĩte ngoro nĩ Jubilee na matigathurana matikuga ũguo nĩ tũkũmahe kĩndũ gĩtagwo civic education na Kamau ta rĩu niĩ mĩcemanio ĩrĩa ndĩrathiĩ ngĩheana hama icio nĩ njeheragia siasa biũ ngoragwo ngĩthomithia andũ and I literally teach na ngamathomithia na ngamonia nginya thĩna wa gũcenjia mũtongoria
muthe andu megucenjia mutongoria haria bara igukinyite ungioke ateaniri icio na ni ngoretwo ngimathomithi na ngona andu ni maranyita kiria andu mekwenda ni githomo gia kwirwo ti Jubilee iraia ni andu me Jubilee kana me thirikari-ini na ku arrest uhoro uyu ni andu acio kunyitwo mambo mugarabaini no Jubilee kana thirikari iri andu aya mari thiini wacio ni iremetwo ni kunyita andu aya ni iremetwo ni guthitanga andu aya ni iremetwo ni kwera andu aya maraiya ikinya ria riagirire koguo tucokie Jubilee miaka ingi 5 ithio na mbere na kuremwo tutigwitikira uguo tondu ni uyona iria ni gitua kuitika ukaritengura na rititike riu uguo ni iria riambatite uria tugwika ni kunyita andu aya andu ta EACC investigation ino matura mekite ri maheo specific na time frame nero rehe kana mutiri wira thengio ni wajokia hema-ini tondu ndaigua wagwe toro wa hema ati uragura hema no itirite tondu tungigura ite na hama tungiheana hama twendi na request ni 200 riu andu mararugama matirarugama tondu wa mbere ni ndi mundu wa bengi na profession yakwa ni nginya ngoni andu na ngithurwo nderaga andu nyumite ikwite koguo ni nginya fundithia andu leadership na leadership nino reke nguonie Kamau uguo niguo ndathomithirio bengi na James Mwangi na niwe ni successful muno ati ungithie mundu ukia kuhoe mbeca cia kugura itinga milioni 5 umunengere milioni 5 Kamau ndangimenya itinga riu riatuika na nikio bengi twitagia 20%. Urenda kugura kigethi kia ngano milioni cigana abo igirire milioni 2 riu Kamau tungitwarira andu hama na ite icio yunikaga igekika atia na matiriroraga koguo ndamagurira hama ni kuhe andu responsibility na magure ite twagura ite na magure hama nona twagura ng'ondu tigani ati tutingenengera muthuri ng'ondu itari na kamukwa agiriirio kena mukwa njoke no cio wako ohe na mukwa wake tondu ni kuri na kindu gitagwo tendency ya mentality ya andu gukorwo ati comfort zone na ndi mutongoria mwithi ni nginya jeshi table banking twahe visionary boda inyumwe na bia cigana 500,000 koguo 340 nigetha gikundi kiria kimiharate nakio tukiheire meri gitigaturi ithu mutuheire meri niki tondu wa mauma na bia ta ici leadership ni kubundithia andu na andu nginya makorwo mena that standard rege muno mushimo wa ndigociria hari na undu ngehi wa mucio ni hari umwe iri Kamau ino ni koti ruling ndagike Kamau ino ni koti ruling ya case number 124 of 2014 ino ni application Kamau iria yari ya matatu tondu he mutumia rokire haha na TV ino ni tumihete gitio arauga keria itiari ndute riu ndirenda gukuonie no ri jaji atuire uyu jaji Odunga tono warehire watho wa matatu agiteaniria watho uria wothe Kamau engineer Kamau arehete ri jaji Odunga asainire keria icokio itari ndute kwaria ma andu aria maroka haha makari uhoro wa ma undu ungi Kamau ndeiguire mutumia ungi auga keria ni cia broker no andu na maguragira atumia hau ni kuga atiriri kuri mundu roga wira ti murute Nyandarua wira ni murute Nyandarua keria ni njoketie wira ni murute Nyandarua watho wa mawathe Kamau TV mukionania mohoro andu ni maroka makonania na ucio ni watho wa Wanjiku wa Muhia na Uhuru ni asainite na ni uraruta wira ni murute Nyandarua Kamau tondu umuthi tuheanite wheelchair 200 wheelchair 200 ituguritwo na bia cia atumia aca nini ngathi Karen kwi muthungu muna akahe 10 ngathi Kenyatta ngathi kwa National Council makahe 10 nigetha o muthenya tugakorwo ni twaruta andu 10 nyumba Kamau nie ngiuga wira ni ndutite na no wega kwira andu a Nyandarua no ndirarugama giti kia mutumia na cancer center Kamau ni ngugutigira fairo ino ni twakite fio na ni tuthiete fio na ni twirigireire ni turamirikia nigetha njire mwiroreri-ini ki ndirona kundu kurenjwo mitaro kundu kurenjwo mitaro ni ndirona mitaro ya foundation no yoyo ni irenjwo no yo irenjwo ndona marori makirehe kiria muthanga indo stage cia gwaka wajokia mitaro-ini ningi tone ningi ni nyumba nene muno ni ndona riu cuma ni njikire na niwe no nicio icio tugiciaru hau niho tukinyite ni tuthiete nginya ni gwikira sirabu thi na mbere ni tuthiete ndenda guthie mbica ya muico
niyo ino riu niyo Nyandarua Cancer Center. Iyo Nyandarua Cancer Center ikinyete hau riu mundu gukiuga ndirakona omitaro era njori ngi ndurona akirio kabisa karia kambere riu hau ngioria mundu wa Nyandarua ira ni murute kana ti murute muthi bunge ngihingo ino ya Nairobi andu mero mainuke ningi thi Uganda cokirie keria cia turaga ni ndarehire watho wa andu amawathe ni ndiraka Cancer Center na maundu mau mangi mothe ndangitariria sawa thank you muno mheshimiwa thank you no rikinjita ringi ndukareke andu a Nyandarua manjurie Kamau waji kundwiriga inoro tugucaria thank you muno ni mheshimiwa Wanjikũ wa Mũhĩa mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua tukuroraga maundu megie uteti na utongoria wa atumia wa gatatu tukorwo tukirongoreria maundu ma atumia thiini wa tabarĩra inoro rucini Njoroge wa Gĩthĩnji maroka na mutumia ugwitwo Teresia Wanjiru wa Njaũ akoragwo kaunti ya Kiambu na wĩra munene uria mutumia arutaga ni guthaitĩra andu akuru aciari aitu aria akuru